Cio ikirikirira ni nguria baba akorwo agiuka. Baba akorwo agiuka. Kuma hau ma sisters mafuate. Kuma hau to niece na to nephew. Thank you very much. Daddy uka. Thank you. Na ndirathi na order no kuringana na uria nyandikirwo. Uguo uyu ti woni wakwa kiumbe. Uyu ni kuringana na katiba ya Shaimani committee. Ndarikia na niece na nephew, ndarikia na bisho ya baba, jina sisters. Sisters. Ajai guka. Check 1 2 1 2. Thank you. Aya. Magiuka haririo twana tu niece na to nephew after sisters. Share my brother. Check. To niece na to nephew na tunetu haririo. Ragweta uguo nigetha aria mena utungata ucio makandeithia gukinyaniria maundu macio. Kuma hau to nephew tugiuka na to niece ndienda guthie kwi matata othe maumo thutha ni mama. Matata ni magiukirite tondu gucoka he mama. Ngacokia ngatho ti kumwenyeria ndiarwa maundu na ngo ciothe itu no ri tuhure cenga ona mahinda magitwenjaga macigo. Uguo ni wega ukira maundu na ngo ciothe. Aunties magiuka maumo thutha ni mama nigetha nake matha mukuru nake akorwo akiuma mama thutha nigetha cousins no twitaga na githweri kaskazini. Isheno ni ya matata ndenda mwifange na njira igutuma umwe wanyu nioneka tondu ni mbici igutwika ya uteithio mukiria na to mbica tu twina andu a media, social media, andu a media. Uguo igongona riri raikio imwe kwa imwe kuma guku turi nginya bururi utaringi. Uguo ni kuga iria maramuona hau na to mbica iki ni maramenya aria nio a mama tondu turatwarana nao imwe kwa imwe live streaming. Thank you aunties, uncles, mama magiuka maitu ethagathage. Thank you, karibuni sana. Nigetha maitu muthutha ni cousins. Thank you daddy. Haya. Acoke ikinyu ri muthutha o hanini tu. Cionge nake mwena ucio ungi kono baba thengio. Mwena ucio ni mwega. Kuhakwiriria wiretu ucio waku hanini one uguo. Baba cionge ni moke haha. Bicio gwiciria ni njega. Ndagukite cokera bicio. Dadi utegukite hau. Aya kai dadi ningi mukugia no horo cio giuka imwena uyu airi ni moke mwena uyu. Nigetha tugie na uigiririki wa mbica. No turia tugiaga na uigiririki wa urugari na mihomo. Thank you. Maito. Thank you. Maito wiyumiririe. Ini. Thank you. Kuma hau ndienda cousins maumo thutha ni guka na shosho. Cousins maumo thutha ni guka na shosho. Cousins astano njui turi aingi tweragerie hanini nigetha tu okwe mahinda. Check. Thank you. Emmanuel dai wa kuena itwe okweho dare oto omukera emekuru ya mathena okamoya muthenya wa gukubuya naize ciana ciaku nĩ tũkwĩhokete na
Nakuonane tone tugituka wega we gutari mundu winyararire munogaga moe andu motugani umoya mawe kumakuneo ekaine kumotene etoigwite onare undo tigete gwikana wega gukana cucu magiuka acio no cousins aria meguku twina ngitacio muona aria makiri nja ya bururi gukana cucu ukai gukana cucu magiuka niwe ngai wa muthenya na utuko wene gutoro guthe kurekwa na toro enjoy now. Thank you. Inde ciothe tuthi wa kumugerera Shosh and Guk. Shosh na Guk nio jetereire na in-laws ni wa Adhoni. Aya, kwiririai wathi kwi in-laws tuke kwi age mate. Aria maciaranirwo na stano gacio marika mastano jetereire o muthenya mweru nikiendera oya umbereru niguo baba ndorie mothe ma uka Jesu yukane ngwetere in-laws wasoni wa uheokiriria ngoro yakwa ihurie na thayu niguo baba orie mothe mathe wa marika mastano age mate aria tuciaranirwo na stano age mate. Thank you. Gutire andu arika ria stano maciaranirwo andu acio maugaga ati ni arika rimwe twaciaranirwo hamwe. Iwe orutaga mutheni kara ya mauti ukamwambararia niguo mari aya workmate aria makoretwo makirutithania wira na mwarimu stano ni umwe uguo ndi mbica-ini acio angi nio marangucia nimucamotaga witwotanogaga oya niutairaga ngoro mwiranĩrio ingagia igũrũ nĩ kũmemerekia ĩmemerekagia riri waku mũtambũrũko wa matukũ onania umoya wĩra waku ĩmũcamo tathiraga gũtwotanogaga oya nĩũtairaga ngoro mwiranĩrio ingagia Bisheo. Hey. Ninyandikirwo ati twina mbica ya comedians, ngandikirwo twina mbica ya actor, ati musician na producers, social media workers na backyard team. Mutha ici no tuge mbica ni twamenyithania comedian timu ira ndinao ya kuma kuria mbere ni meguka haha ciao ni gukorwo ci random tondamenya ni makiria ma aingi uguo no tuthie kwi social media workers ria makoretwo ng'enda-ini cia ukinyaniria Mbereria rugendo ndioirwe na mathina ndiraga gutura na gikeno nioirwe na mikuru miambato na mikuruko ndao ya kuotana mwathani ndirwo ati mbica ya Adhoni in-laws ati ndamenyeria na mwenyerie utari muthuranire ndu uria wacungiriria ndinahura mbica othe poleni UK in-laws Adhoni othe backyard team ndona haha mwina mbica the best couples aria marugamirire uhiki wa stano mena mbica nigetha ndikiririe na committee members ndona haha nginya ndina timu ya backyard nienda tuire tana waeritana
woya ndairomo egogothaitha uciakwa cia nyona gacikajoria kaendo kagira iveitenate igeriganero gucoka madirikaneire ugane wega imanueli wa Ngai niundirikanite nĩũgacoka ugane wega Uba hepa kia turathi kuri athoni Imanueli wa Ngai niũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka ugane wega. Ngurubu ya ithanga ndĩrona ihaha na shashi na komiti acio nĩ athoni best couples Gendera wasemanire na Musa kĩrĩma igũrũ yakũrire rĩtwa rĩaku nĩgetha kũmenye wega wamũrire nĩwe ndũire Sisters in Rose cia Mũngai Sisters in Rose wĩna igũrũ nĩgathira ciũmbe ciothe ikweherere yokoire ũrĩa ũtũraga. Thank you. Icio nĩ Ithe wa Njaũ na Ithe wa Njaũ. Ithe wa Njaũ nĩ menyete ndarĩ hakuhĩ nĩ araguthũkĩte nja hanini ũguo nĩ arũgamĩrĩirwo nĩ nyina wa Njaũ. Thank you very much. God bless you. Ngerai mbica-inĩ okorwo nĩ sisters in Rose Cira wakwa nĩ mũtatania nĩno kĩo ĩratuĩrĩirwo ũru atarĩ na igane Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ũraina na matirwo ingĩraina cira wakwa nĩ mũtatania nĩno ĩratuĩrĩirwo ũru atarĩ na igane Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ũraina na matirwo ingĩraina